Rĩrĩ ahũri biacara arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya mbakĩ na indo ingĩ iria ithondekagwo kuma kũrĩ yo mathiĩte na mbere kũmenereria mũtaratara ũrĩa ũrĩ mbere ya mbunge ya Senate na ũrĩa ũratanya kũramata thũgũrĩ yayo. Arĩa manakanyuĩra kũrũmĩrĩra ndwari cia kansa iria ciumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ matiraregera harĩ gũtindĩka thirikari kũramata thũgũrĩ ĩyo. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arwaru a kansa, arigiti ao ũndũ ũmwe na ikundi cia gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ndwari ĩno, thirikari ĩthingatĩtwo kwambatĩria magoti ma indo ciothe iria ciumanaga na mbakĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthia namba cia Akenya arĩa manyitagwo na kansa 16 iria ciumanaga na ũhũthĩri wayo. Ĩrutagia mũndũ kuma mũgũnda mũgokania nayo ũguo nginya o harĩa kanyuĩ ĩgakĩhũthĩrwo ta thigara kana kĩrĩa kĩngĩ kũhũthĩrwo. No ũkona atĩrĩrĩ mbeca iria irauma kansa irauma mbakĩ-inĩ ĩno rĩ nĩ no iringithanio na hathara ĩrĩa irarehe. Tondũ rĩrĩa wakĩrwara ta rĩu niĩ ndarwara ngakorwo ndĩ breast cancer, rĩrĩa ndĩ na kĩronda ndĩrahonia kũrĩ mũndũ ũra smoke haha kana wĩra-inĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũra smoke, rĩu niĩ ndĩgĩtũraga ngororaga kĩronda gĩakwa gĩtikohona tondũ ona ndakorora nĩ gĩgũtumũka. Rĩendekithia rĩao rĩkiumana na mateta ma ahũri biacara arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno kiumia kĩhĩtũku arĩa matarenda mũtaratara ũcio wa ũramati wa thũgũrĩ yayo kũhĩtũkio. It's attributable to about 46% of deaths. Yet, these tobacco and nicotine products remain to be lowly taxed. Currently in Kenya, total taxes are at 32% of the tobacco and nicotine products, which is very low compared to the 75% of the WHO FCTC recommendation. Niĩ kone niĩ ngũrio no njuge ninwo mbakĩtirio atĩ mũndũ waga kũrĩa nĩ akũrarĩra mwana na ndangĩmũhe mbakĩ mwana ndũrĩ kĩndũ ngĩmũhe gĩkonainie na mbakĩ. What uses it? No ikeno. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkumana na gĩcunjĩ kĩu kĩa igoti makĩenda kĩhũthĩke harĩ kũgacĩrithia ũrigiti wa kansa arĩ ta njĩra ya kũhũthia ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkomeire bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Biru ĩno ĩrĩ kuo rĩ eke tũmĩpass nĩ ya goodwill ya the ordinary mwananchi ũcio, tondũ we wĩ mũciari wĩ na kũu gĩcagi ndũramenya mwana waku kĩrĩa agũrire, koguo rĩ eke bill ĩpass protect ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũtoĩ. Taxing these products and channeling the money to cancer or NCD sector itself will really reduce the burden when it comes to allocation of money on the SHIF or the oncology package. Gũkĩrĩ ũguo no mathingatĩte thirikari kwambĩria mĩtaratara ya kũhukia ũhũthĩri wa indo cia mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.